Muthungu ucio ni anjirire ni ndari mundu mukigu nikio ndakwa ndari mundu mukigu ndari bwakin anjirire nda mbeca cigana cia tigiti na cia guthi kuguria ciana irio ngimwende ndangirithano acoke muhuko akindaria ngiri imwe 5000 kiwete nikio hego ngwiciria kiona atiriri kairitu gaka ni kairitu gakigu ona akinjende ukikuigire ihiga after ukigire ihiga ria mwendo wakwa nigetha mbere ya gucoka Germany aikara Germany ni ngugwetha ndakinjerire ni windorirwo ni muthungu ni undu wa foolishness wakwa muthungu ni ona mutiageithanirie no ni njiraga atiriri ati kana ukuthutha ndi virgin ni anjuririe kiuria kiu ngimura uhoro ucio tigu ingenda iyo tiyo njira ingenda kugera ngimwajira yo wajira riu hau no ndamwitigiriire tondu ni anjuririe uguo live akinjira atiriri abia kijoika ndi virgin ngimwandiri virgin ni nduhurire na video no kona twana twakwa twito ndathia gu Skype akinjira ciana igiriri twikire virgin ku akinjira asa ngumanishaga anjurie on your back ngimwira nie ndeto icio wanjuria ona ndidorio ni mundu akiona ndamaka undu ndagire ginya hakini cia kwangira iyo ti njira iteingigera ngimenya weka banjuro ni muthungu uyu handu ha uriuka uthukie kuria na tikuo mwitu ngigwa ati hena handu hena muthungu ndakwa mayurite inbox yako they are looking for this white man now this white man most of them ne bwakin tondu mundu uyu gikwa Kenya ni igwikarite Kenya mwaka miaka iri we urecia niki wathi nakio ataronete ku Kenya kuma rio kire na mbeca urecia rite hikie igana afu andu ni makoma huthitie airitu airu moe muiritu muiru ni muiritu wa kwihotha na ni muiritu muheani na ni muiritu wa ngwana na ithatu ni aruta thurwari uguo niguo thungu ya makorago moe mundu ndari hakiri cia muiritu ucio atiriri ndikana andu meciragia celeb uko wi celeb wendu no ndungihia na uko wi celeb nitaguo we nitawe okuite muthitho wa wendo no anyitai nitawe kimuthitho kiria Ngai ahenete ugayagira andu na ningi no wa date mundu different kuria society mutirite na ria ku date celeb ri arenda nigetha nginya thi kwao ri gicagi tuiritu turia twikuria tukaigua adetaga ngania nituwaine na kahari this person is not dating a person ara date ritwa tondu we tawe yuria atiriri you are dating a celebrity hakiri ni ciaku ireciria we ni we ara date nona we urecia ni we ara date no we ni wore date na ritwa riake ureciria we nigetha kuguciriria andu igana ka we ni we kiki goka nakio special no menya kindu giki no giki gutiri kinene kana kinini ciothe iringanaga na murire ritwa neke ni ndamuguciria andu so we ukithie gukora kanya mukega ni gake no menye tiritu ati oguo bwaking tondu ritwa rina riti mundu bwaking utigori na ukoreka guceria village bush girl no ireke ngwene ngugithona maritwa maya wigwa ritwa celeb ni ruteirwo wira ni ruteirwo muini cia ikinya hau agikweruganira rwake ni ruteire wira no riu ri we nda kumuhuthira we uke woetwo ugutamurwo tigwo na ihu na ringi utigirwo murimo na Ngai atigwa ario Ngai na ndukuina ona nduri handu guthie hari hanene uguthie no gitanda kiria gagukinyia na hau ni mukerikana kwi muritu wanjirire ati ni ndatumire ngania nyimbo akinjikona akindiangirira ati ngibona ni akurire nini akurite to nini muno to no gucoka uguo mwendete no gucoka uneke atia na akurie ringi na akurianirie na mbia ciaku na acoke riu akomburoko agikoti kuripo wari pro riu matie gutire magikianika ama celebrity we okondo wari pro ona akiripagirwo ku guti kuripo wari pro we wenda kuigwa murio na wenda kuiguthio murio ni celeb na ni wenda guteithio wine wega na ni wenda guteithio wine wega kwa maundu mau yari deal give me I give you ne ngohe na tondu wake neiro nayo kineana nende angurie tia gutinda uka gutwira ati riu ati ni kumwanika yakire andaririe runjingi ona ndina mwana wake ithu tiru tuguteithia tuguthoma maundu mau mothe tucoke tuone wi mundu mukigu uratara ndura maratwirorera na iritu we umenyage ndukoro wi andu marenda mundu ni aingi we tiwe mwega muno ati kumakira asa no tha wiguirirwo ritwa riaku rigakora gikuruania na ria mundu ucio no tha uri akiwa riu ngugigeka ati tu ngwe mundu njira ati mbaka Essy kana ndondekari riu ngugigeka ati kamwe ndugithi wata muri uhoro ucio githire na ni ngagitakia gagita muro tondu riri ni kanga gwikua ni agikigirire mwanake uyu yani kwina mwiritu ukoragwo specific athi kana kwi mwanake uyu athi akome nake tau no na ngoithe ndire muini apart of gukona njaragia maundu mani ndi muini kwi mundu ndana fall in love na Essy na personality cia Essy a fall in love na mugambo wa Essy niwe kuri andu maforaga in love go nikio ndakwa airitu thaici mangi akwaririo ni ati mari koraga mena big mess ni gukorwo ati mundu ucio maundu mari ekire ni undu wa kwa gukorwo niki amenyire kiriendaga nie ri ni ndiraina ko mundu kunje kaidi majigwa mugambo ucio waku mundu ucio fall in love na mugambo wakwa ku nginya rume no mako ko mundu
hau kire ndihotaga kumuiga hari nie ni mugambo tu otosa mani ngakimboinira we ni we njata yakwa we ni we kina giakwa agakena mundu tondu ni ndamuhe kiria arenda no angiheo ringi personality ya Essy ri ti angi choose ya mundu ri angienda no anyita arenda gukorwo ni ngoragwo na ng'ania no nake muhunjia aramenya gaka karabatara sex no na andu acio ni very different people uyu arabatara sex no nake akini ciake oida he mundu sex ni eguikara na nie nona nake muhunjia akamenya ni ndakutamura kandi gakuria ringi we ni tuoranwo so ore koraga muiritu uyu ari thia gutira muhunjia cio ri mwaganu na we niwe wehothire mundu ndakwenda matistragura gwetha mundu hane ngwenda tunyitane ati wewe muiritu ria wihotheire mundu wa mwihoothera meciria makungi kwa maima gukoma nawe no ari koma nawe mundu medangirugwa giterengi-ini kia mundu uyu na mutumia ni atumia igana hunjia mairago makoma na tumwana ni atumia igana hunjia to na kwa arume ni atumia igana hunjia marakoma na tumwana twa yuthi tumwana twa yuthi no wira turaruta kuu wira turatamura na turatamura mutumia ni bishop ona tukiruga iguru uguo ni kunyotoka tumwana tukoraga ni twahota kwa mamu kwasa guti kindu mutumia koragwo endete ta gwitwo mamu uigwe kuwa ati kwina mundu utaciarite mugima uragwita mamu athiruka kuwa igwita mamu kamwana gaka tondu ni kogi na mutumia onake ni arame tiko hanga hangiro ndari mundu ahuri thimu twihothire utwerehe na ni angarie na ringi ndari na muthuri ni akwire kana ni athire kundu egwikwe ni ng'ara ni prophetess na ni prophetess no nginya ri prophesy uhoro wa mundu na mwire nderwo ni Ngai ati tungikomania nawe no nginya ndikugaithia kindu na we ni ukenda gutuika prophet mugima ugutamura ndu na prophet uyu witu ni aguithirio ni aguithirio na matumbi na kiria